niki gyathire na mbere na uroiga tiri tungirageria wathani yo miaka 5 no muone mungikatia ngurani na uria kure. My friend, commitment ya kuhurana na ufisadi thirikari ino ndiri nayo. Maundu maria mekitwo reke turore umwe toyo wa KEMSA. Gutire bururi uthekagirirwo ni mabururi maria mangi toyo witu. Ati mundu ni aroka agathia kera bunge haria. Ni ndahitukagira hau njai. Ngiona ngari guku thini na ndui. Ngeingira kwa ngiuma na tenda ya milioni 100. Kweli jameni, ni uraigwa andu makagwetwo uyu noyu ni mathire makirehe maratathi gwituika ni magu supply dawa matiarehire no ni marehirwo. Ni uraigwa ni maragwetwo ni aigana meigotini. Commitment yeha ukaigwa here une hagia gucanio ya DCI CID na DPP ati andu nikyo mataratorwo magotini. Tigo to enjoy marato enjoy. You understand? Gwatuika ni kuora bilioni 21 ukaigwa heti 21 ni mogwanja ti nyingi. You understand? Andu aria kigure ne atithwe. You understand? No uri waigwa kiuga nduraga njugaga andu aya twire inde ate amurenda wici uyu uri mbeca cingirumirirwo no nginya korwo ithia mehuko-ini yao nikio gutaracirwo kana atia ungikiuga gitumi niki ni aigana mohetwo ni kuiya in the last 5 years gutire no mbeca itire ho ni thiu na ni iramenyeka haria ire ciumire haha ciingira muhuko wa Kabogo vegine ya Kabogo na ya Mwari. Ni uranyita bia icio ni nyite ni asset recovery no tutire twaigwa finally asset recovery mbeca ci ciathire ku. Onatika mama kinyite mbeca magicokie magiteithagia andu mbeca ci njoki. You understand? Ni bururi wa ici andu mathia thirikari taru gucanio ria nene muno i haha ri na ni ngukwira hari matiragucanirio tongoria aca maragucaniria tukaiye. It is our time to eat. It is our time to eat. Meciria maitu mentality itu ni kihinda gitu gia kuria tuthie tukarie. Taru ngikuria thirikari ya Ngeretha 3 governments back no wari kuo ndungimenya no guku tucindanagira guthie kuiya kuria macindanagira no guthie leadership ine agatongorie agathondeke. You understand? Kuria niguo meciragia no ithuĩ twĩciragia twamĩoya mugunda fulani kindu fulani mbeca fulani ni uranyita mundu ndari akinya thukuru ndari undu ekaga no aingira ha bunge akeni na meri 8 ni gitonga kinene no guo ni imire kayore Karen na Karen nyumba ni milioni 250 na musaro ucio nangiheo wothe wa miaka 5 ndungikinya hau. Aiko ni milioni 1 ri. You understand? Per month ni milioni cigana mwaka ti 12 uhura maita na 5 ti 60 mucie wa 250 wa rutako. You understand? Maria gwetha gacira ga gwitonga ga gutonga macindano ma siasa Kenya ni macindano ma guthii kuiya na niko nginya tugacenjia ri matuike ni macindano ma guthii gutindika bururi ati hario kautiga ti haria wa ukorire. You understand? Tucindanage ni undu wa policies iria irarehwo taxation regime ri igacenjia ri andu magatiga kurira ri. You understand? Ati bururi uyu ni bururi gohe gerekano kurokire wira ureta gwatia kazi mtaani ni gweretagwo andu makandikwo mahatage na wathi warora half of those people ni andu mathite kinya university hau hena andu mena degree ya engineering hena architect hau thini no tondu wagi wa wira ri mundu ucio agoka kuhatabara aheo cingi 400 and we become proud as a nation. Twagire no ko tukirira muno. You understand? Yes, yeah. No meciria maitu tatongoria ri ni mo matumite bururi wikari uguo hana itondu collectively tutire na wedi wa gutwara bururi mbere twina wedi wa ndacito kwamba kuria
You understand? Na tugwika atia governor ni tondu twabe tucoke thutha hanini riu tuke horo wigie mawega maria tureragwo wi mware mana supportaga BBI na kuri mawega maria tureragwo me thiini wa BBI megie representation megie besha na megie na riu nginya ona atongoria riu tubangagwo tukabangika aha oro cio wa BBI ri ni initially diary wa BBI no riria twekirire emphasis ya one man one vote ni ndirari governor Kiambu heagwo 8.9 billion aha ogetua ni ugae mbeca icio na andu aria me Kiambu ri tutwike thirikari etwaraga mbeca gicagi cikagaywo for example o mundu aheo ciake o mundu aheo ciake mundu wi Kiambu angeneo 1,400 nanyita ungithie Lamu woe mbeca iria maheagwo ugaire andu ri o mundu angikua 20,000 kai gui wanda na wa mugongo kai tutari ciana cia bururi umwe riria gwatwikire mbeca ni ikugaya kuringana na wingi wa andu hau niho ni ndanyitire BBI guoko no menye maundu mamwe maya mothe ri ti mothe marenda referendum itiga andu aya monaga turi andu akegu na ni njugite maita maingi muno we Ruto githĩ ndũrĩ na mbunge gũkũ we Raila githĩ ndũrĩ na mbunge gũkũ we Mũgathe president githĩ ndũrĩ na andũ makũrũmĩrĩire aya kanini kega na hau andũ acio matithie maingĩre mbunge oro rĩu macenjie watho kwaje ũmwe na ndũranidi gũcenjio ta rĩu ũyũ wa gũtwara 35% gĩcagire devolution katiba yandĩkĩtwo not less than 15%. Koguo ndiri na maximum limit. Kira kiragiririe mekire budget ino tondu ni gwe mara enjoy ri. Kira kiragiririe mekire riu niki. Youth fund ino turatinda tukirwo ri. Kira kiragiririe ma budget ritariri niki. Ni hakatiba igiritie. Tondu kindu giothe ni katiba ni katiba. Niki kigiritie. Githito. Ni uranyita goodwill yao goodwill ona ti goodwill ni mathie maikare macire muige maundu maria marari BBI ni mega matarari kwa ya referendum ri ikirai haha referendum irari ya gutinda magitururia guku magitutengeragia niguo gikwo uhotane githurano gioke gikwo uhotane okwe enjoy andu tu riu tondu ni ragwire ri matioe Kimani wa Icung'wa kuria uri ongi mathie maigire bunge macenjie utige kwirira mamba boga rucio umunengere riu you understand utige gutax andu muno utige umuthi don't tell us about stopping next year kaini majikire ku 22 mweri kenda after githurano ira bururi no gugakea mathina maria mena bururi umuthi ona hindi yo magakorwo mari okuo hihi me maingi makiria ko twambiririe tha ici twambiririe riu yes twambiririe riu urenda kuhe horo wa mwako guka niki kai tutangiaria riu we challenge mubunge waku thii bunge mucenjie watho thii bunge mutige gutu tax thii bunge murugamie KRA itige gutahandu you understand ucio commissioner general wa KRA agitwa haha bunge ni committee ya finance oli ucio ria committee we ne report to a plenary nyumba yothe discuss muike kuma muthi KRA ndikana chote mbeca cia mundu vengi tikuga andu matige kuriha igoti no maraheo hinya wa guchota niki ni maheo hinya wa gucinyita ici kare hau mieri igana mieri 3 no matigacioe thiini wa mieri 3 ri mwarie nao muone kana wina igoti utarihite urihe nwanyita mare muone kuiguana nawe magutwara igoti-ini ugatocwo ni igoti no riu matwikire ati tuthukume marega gukinyia na ni ndoigo guo moke mangiria ko ni mekwenda marega gukinyia target yao ri makaingira mavengi-ini mandu kabe kunya maria ni katari kio andu maharire yes macoke maheo wira ni thirikari maheo wira ni NYS uthio supply indo wage kurihwo no rarega kurihwo na kwi mubunge wanyu ni uranyita ni andu aigana matwarite cira wa andu kwaga kurihwo ugatwarwo bunge githe president ndaroigire andu marihwo aria marutite wira NYS marakaguo ni mararihirwo president ginya koima haha agathie kuria witagote ICD
akoiga mirigo ya andu irekererio Irekererio. na makaga kurekia na niki kiuru niki ni ha kamutongoria tigire kuiguika kana niki governor tondu maundu macio makoretwo rule of law order bururi no agire order tene twarugamagio ni muthigari uguo wa traffic akarugamia ngari ta ithathatu agoka agikaguaga na nduru ndungika you understand ndokuwa ni raikario ukaneo tigiti uthi gotini rucio na ugatiga wa toshwo body kana kindu ta kiu umuthi muthigari haha globe roundabout arohegecana na matatu akuhurwo ruhi you understand ni ruona thigari ngihuro ici gikiragwo mitaro order we don't have that na ririo yorire no ho bururi worire ati maundu ni mega o riria marago favor rule of law ni weka mahitia wanyitwo ni muthigari agakwira ni tuthie ona muri eri mugatwaro sero mugathi gukaguo kuria mbere no hahangigeria gwikira vengo ona ni ukuona akiguthwo vengo ohererwo reri-ini ya bara kogo tutirafuata riu mawatho tutirafuata tutirina bata you understand no riria we wa kuuru ni wenda gutengera borithi wathi gwika ate na riria we ureka uru dolari recognize watho na kogo thina ni kyo igwa gukirwa atiriri na hau niho muno ona mahitia mathirikari ino ri na maundu megwitwo court orders igoti ri gutua ri it's final akorwo nduritikania na itua riu ri go to the next level ni uranyita thia appeal wago appeal ri thie supreme court no ndukiuga atiriri ndi kurumirira riu president agirwo aheo order ndageke undu acoke arege kuigua ri wonie bururi ki wonie bururi ati nawe ungitwirwo ni igoti no gwikete no urege ugutwarwo ku you understand fabric ya society ni rule of law order you don't like the decision too bad go and appeal ni uranyita na riria twangiambiria gwitigira noguo na gutea watho ri we will play by some rules no rule of the jungle survival for the fittest uguo niguo mentality itu ihana tondu na ginya Kalonzo akira DP riu ri karibu guku niguo muturoragia magiteta horo wigie borithi the same people na njira atiriri andu aya mararuga mari no utari watuika minister reke twambiriria hau meni no utari watuika minister Kalonzo atuikite minister miaka igana ginya vice president na kwa andu no marakua na makariaga indo itagirwo ni kurio ni ngaragu niguo gantiguo Wetangula ndari minister wa foreign affairs riri kurora embassy radio niguo gantiguo Mudavadi ndari finance minister Ruto ndaraturite minister you understand these are the same people no he magic turareherwo tukona kamathambio ni mathira they are the same people they are the same people and we expect different results mundu uria mukigure no toithwe tutindaga tukirisha bugiko you want to keep recycling the same people and you expect different results no tukirira maundu macio governor taru ni mwirureri ni araguthikiriria na kunyita muno na karigo tugwika atia ni tondu wario horo wigie nyamakima na taru abunge aria marahura kana makanyita mbaru thirikari maroiga ine gikombo ria wikarite ta ine uri andu matari na mbeca muhuko na nima andu matiri na mbia governor gugwikwa no riu ri mundu ucio aroka gutwira king'ang'a-ini kana kanitha thiini Sunday itondu moka harambi gutwira uria nyamakima mahatiriirio na no challenge nginya ona pastor aya makoragwo kanitha thiini mundu ucio ndwambe umurugamie umurie weko riganirwo kuri ukoragwo woka gutwira nyamakima haha woka gutwira taxes haha ati iratu cia second hand itiragurika na we ukoragwo bunge please ikakameme kauthi ona korwo wahota guthie riu ume uthie rucio mandire tukuigwe ni wekera mswada kundu kuriku bunge yes no guka guturirithia no guka guturirithia tukimahuragira ruhi tondu ni iga wega muno gikomba no ndari undu areka gikomba gutura kuheaga kari gikomba kuheaga mubango uri ukoragwo gugicinwo kuu niki finally ukaigwa kundu kuu ni kuri title ya mundu he mundu witaire ne andu mena title na ni gwaka marenda gwaka
na pathe gavana ndiraiguire nginya guku China ngiria guku gikomba China riu ni mahuka onao nginya guku gikomba riu ri ukarigwo ati kai kwagire mundu ngigitira biashara cia mugikuyu kweli Kanyambe ngwire ufisadi uria munene muno bwi wa bururi uyu wa bisi haitagwo immigration niguo kuria kuheanagwo permit ya foreigners guka guikara guku na kuruta wira urahe mundu permit okay twike huka niki Matiangi iyo githiti ministry yake na nä kå igua andå makä må gweta å nä agä rä nä gå tuä ka president atåhatä rä rie makä ria andå aya wonaga cumarä maiyå rä te haiciri nuthu yao tia gå kå maheirwo ibandä å rauga må ndå ndoä gä thweri ndarä aria gä thweri nä å ranyita na nä å rona piå må ndå å tua gå kå no ena kä bandä wamå ria kwao nä kå ndangä kwä ra nä iciri maheirwo ibandä no twatongoria aya no you understand ni ingio thirikari ruciu my friend gutire mu China ungikorwo e Nairobi akihoka gutire mu China ungikorwo record guku ungikwo ni mu Kenya ingi mahato the okuria EPZ mundu athia karutire wira wake EPZ iku ni free zone matwenderie kuma hau wholesale riu maroka ndakona ndagũikara nduka haha thĩ akakĩra lift makambata kũu igũrũ ũrĩa mekaga kũu igũrũ nĩ retail and nothing else rĩu ithuĩ twĩ ngombo ciao makarehe nginya andũ a gwaka bara mabuthu you know I'm saying this without fear of contradiction andũ a wonaga mekĩrĩte nguo cia yellow ihana orange cia ODM barabara andũ acio nĩ mabuthu mohetwo maica kũrĩa no makarehwo na guku moke marute wira uriku Musa ina heo contract ya bara ari hagirwo kwao itondo ne tuete runi kwao guku gutire mbeca iroka bururi no guthira thio gikatia ugithinikaga ndurona guku makihura andu ma factory ini ona heka video karari kega muno ndionie mwanake arega uhoro wao arahura ni rule of law I'm not advocating andu kuhura andu aya no he andu hakinyaga andu makoiga enough kana tikuo niguo andu acio mareka atia ni mubunge uri kuwikirite kiuria bunge twirwo kwina macaina maigana Kirinyaga mararuta wira ni uri kuwikirite kiuria ni kanini kegai ni icongwe ni kuria kanu you understand magatura maragi horo wa kahwa horo wa macani nginya minister kiujuri marata wakwa ni uranyita no thina mekete atia riu ni hindi kuronekire dalili why is it happening now yaregire gwikika tene na ni possible maundu no magire riu no magire no nginya president akinya andu akoragia mucemanio muri he ringi ni mukuona you understand uko blame governor no thini wa the ku the wa governor ni ufisadi mutheri guti kindu kingi kirathi na mbere riu ni ngaiguaga ati mbeca cia extension ya services cia ngirigaca ni irarirwo ciothe jiguage de governor uiguage ndeto yes na we governor na de governor riu ri kire kingigiria we na aria mwathurio nao muingatwo ri niki kugu ni kwa atire governor uriga atongoria ingira twe nao kwa hinda riri ni matire na wira wa Wanjiku ni undu uria umakagia ri na njira andu njugaga ndire murathi na ndire murogi no ni nyonaga you understand ni nyonaga haraihu na maundu maingi ndanoiga we utwirie na hau thutha magoka makoneka andu ma expect ati mweri wa kenda mwaka uguka ni gugathera bururi ohane ta wahutio ni maraika andu are pregnant with that hope ati ni gugathera kama hatukufanya sisi bidii sisi wenyewe hakutabadilika mchezo ni ile ile tupeleke watu wakakule tumaimagarie makarie na ithuĩ tũtigwo tũkĩgate tũkĩhũra kelele tugatora na mwĩhoko thutha mĩaka ĩtano ta rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma tũikare tũgĩkombaga mbeca cia gũthondeka barari na nĩguo mbeca icio ciĩna goro nĩkĩ no ũrĩa ũraka nĩ mũcaina na araka na mbeca ciao ke tũtangĩmatenda make bara mekĩre road toll ta America tũrĩhage ciringi 200 matatũ ĩrĩa magana maigana ĩno ĩrakuoya
matatu ire ciringi 200 wanyita mucaina ucio ne overeo miaka 10 kiria oya tukagayana nake no igo tutirakomba mbeca kumanengera nio marehe mbeca ciao makevara marehagie ciringi 200 controlled by government thirikari yo yage igana rimwe thiini wa maumeri bururi twathonga mutiahuthira bara njega you understand ni mivango bara iria ciukuo cia kiereweke tangatanga ngaki uciwaga na njira ana tendo kuigwa ando magicokaniria nikio ni itare wa tangatanga kana wa kiereweke na muno icio enjoy andu niki makoragwo makiuga weta njira wega niki makoragwo makiuga oneno marari uhoro wayo bottom up njira niki maroiga onao meku thiini matimioi no ni mwesimu ale sakegeria kweretha ikarema. You understand? No go to enjoy. You understand? Maundu ma Mukenya is simple. Ni athomire wira ungioneka atia. Aga wira ni atia ngika. Okay. Ni uranyita mau nimo maundu maria marathumbura Mukenya. Taru gutiri kindu kina hinya tondu wigi thibitari. Ni ukuona the covid. Watonya haha gakani million isi deposit ithatu ni andu igana mangiona no acio itonga icio cieko o acio maratu marima ndege agakunengera njuguma no gakenda tondu neigera wheelbarrow makenete ni njira mwecimu Ruto na ni murata wakwa gwitu woka ndugokena wheelbarrow ukaunjira uria tunginengera na kaya car wash machine ndiranyita uria manginyitana eri tumanengere nduthi no miako-ini no manengere wheelbarrow tondu megwaka nayo ndiranyita na tikwaria uru no andu makoiga wetiga riu no wamberia ngoja muregakirwo ndaregaketwo na nikio ndoiga atiriri hatire thina kuruta wira na mundu no rutai nake mwihithaniire. You understand? Angiuka tuikare guku na ciama citu iyo gukuria mwecimu kuria maroiga tuikare guku na ciama ni citu coke tuthondeke coalition ya ciama ici citu urie guka tumwira ti uguo igerera ha woka naki o uria twaikarire URP na TNA na tukigayana woka naki niguo tugakuria gwitu twi thirikari-ini no tugakorwo thirikari-ini twi uthoni-ini na gwitu nyumba kwina mundu. You understand? Bale ya mobi mwekera mundu kwanyu thiini bedroom amenya thiri ciothe cia muci bedroom ndani atuna korwo muthe ndari kuori we ni aguka na ikare thi ni uranyita uguo tiguo mugikuyu akoretwo hana uguo tiguo ni eguka njiraga. You understand? Na ndio tuturiga tuhure ngania turiga hapana, funga kwanza wacha tupige kelele hapa ndani tuibage tuge ona ndo magithio nire ithemati aba kuruga makando muko igado ra moka na njire no ri tukugera wona moko uri tukwo mwithitu ni tuthomithitie na thina muno na ndo ndona tamarenda gutunengera ciringi 20 ukaigwa ni ruo miti no ni ruo uyu ni maundu mothe magoka magirite thegio gavana reke tuinikiriria koguo ni turatanya kuona atongoria othe na ciama ciothe cia central andu manyitanite magathondeka. I have a lot of hope. I have a lot of hope. Onako tini egwa ya thirikari. Twi hamwe we will benefit better. Twi hamwe. No wona tuka tugitinangagio. Mego kama oye gacuje. Raila oye kura ciake 500 ito itingikiaga na irio kuo. Ni uranyita. Ruto kioye ciake milioni 2. Ni uranyita. Mudavadi okioye kura ciake. Riu twathie ku. Okay. Governor 2022 tugukuona mwena uriku ni tuigwa hena kiama muno mutongoria wa kiama andu ni matanyaga ni aguhura nayo president kana ona ndo maru yatiriri ka governor tagirwa ma president riu ni ndai kwira atiri nene nderuteire gutiri kindu itari nakio qualities cia president nda gutiri kindu mundu no mwe wanatuika president Kenya nakio ni itari hapa niko sawa si ndio kana tigu gutongoria ni ndongoretie ngagerio na kio mariga kabago no kuigwa taru igiuga ndaruga ma president ni kaguruka no uri arenda riu no arenda gutwira atia ndambia coke Kiambu wanjuria ki ni kura akuru nduheri tigana na ni tiga bara
You understand? Tukamachua uthi wikie kura na winuke ukimenyaga waikia kura yaku igakurutira wira ni ingioya thirikari Kabogo kugu ni gwetia thirikari ni gwetia ni uretie gite gia president ni gwetia gite gia president reke manyime geretie ndikanorio tiriri you know you cannot fail if you don't try ni uranyita you cannot succeed if you don't try kogo tugerie na ni ndirenda guthondeka Kabogo ati ni we thirikari a team that thinks like me team igitwara bururi uyu mbere team igithondeka ati hwaine akorwo wina hinya ndungiaga ngiri muhuko na ti yakuiya and it is possible completely possible taru watho ngehitukio haha ati labor minimum ni ciringi 800 ri Devki ndagire handu ciringi 800 andikagwo haria the biggest corporate taxpayer and a net income ya 10 billion no arihaga andu ciringi 300 maite obururi uriku uyu you understand uthio libe kuma tha emwe tadu ugithi haha ugienda kumenya Nairobi ule koragwo ikarite uthi haha city mossari wirorere andu rucine thinacara a river of humanity andu acio mathie wira you understand waine taguo matire matatu ine atage kia afford matatu arathie maguru of course it's healthy but that's not his choice choice yake ni guthie maguru athie agathondeke ciringi 100 mana nena andu atandatu nyumba arahe mutu taga ya 400 maite na irio utagutara rent mundu ucio ni kikirigithia acemania na kindu gya kuhituka nakio na ario thirikari ario Kenya ni mu Kenya ni wethuraku goikie kura ucoke wambirie kunegena ni ri tugaikia kura utige kunegena itondu thirikari ria wacagura ri ni rakurutira wira you understand haya ariria aikari a gicigo kia Mount Kenya ndagikwa imwe tutu-ini no komera andu aitu ni tutigei gutengerio tuthii kahora kuhika kunaga gikwa ihatha niguo kwira tuthii kahora tucire ta nyumba tutige guka kuhurithanio mitwe ni andu guku ito ni marenda thirikari itikirai tuikare thi twarie ndiramwira tutikanathie kwa Kimani kana kwa Ruto kana kwa Njoroge acha ni twambe twaranirie twi guku thiini ri he mundu ramenya uri andu aria maravanga agatwira na ithuĩ tugeka atia tuke organize no turerwo tigana ina ciama ukaimuingire giki we na ni ndukagora haria rũĩ ngirira asa ito ndimwara ni ndiramenya ndagera haha ni nguhia ndagera haha ni nguhia no ingegera haha ri ni ngutobora koguo andu metikire tuthie tugathurane tuthondeke thirikari to serve us ya go to serve ti ya go tutwara direction ati ukai taburi pana ni mubugera thina out ni oranyita tari tungithie tuhitukie we the people ito ni gwa katiba yugite tuhitukie andu amari hego 800 uhoro cio no ngivika gutire you understand koguo tuthondeke thirikari ya gututumikira no tutige kunegena ati twinayo twikite ati tuonete ati twaina Jomo twaina Kibaki riu twina u na gutiri kundu tuteithie reke tuthie noyo tugwitura guo thank you muno you understand two wrongs don't make a right tuthie taratibu tukimenyaga tugerete ha na nikio ndira andu akorwo if you really want to risk with something new don't risk with the same issue adwaya no adwaya no na no turenda gucoka oho Raila ageretie miaka igana Kalonzo ageretie miaka igana kano ere twirirwe na miaka igana noyo turageria no turekwa atia riu mundu re mukigu no tithwe we ingia kwa chama ya wa Kenya kama hiyo yangu tujibebe sisi wa Kenya tukikosa kujibeba tutabebwa na tukibebwa bas usipige kelele lakini ukijibeba wewe mwenyewe uwajibike tutajenga taifa na taifa si barabara taifa si magari taifa ni mifuko ya Wakenya njaa iondoke kwa Wakenya kabisa thank you Makene tuigwa na governor na thank you no gwetha mahinda mangi nigetha twina mbere na guteretanga ni tondu riu
nĩnjũĩ nawe harĩ ũrĩ nĩ wakĩigua nake governor wa kaunti ya ũrĩa governor wa mbere wa kaunti ya Kiambu rĩu nĩanĩrĩra na nĩanĩrĩire nĩarahũrana gĩturwa gĩa president mwaka wa 2022 nĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo koguo nĩtũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria kwaranĩria kwenda no ti gũgĩtua cira rĩenda Nonsizi akorwo akĩoerera Mwaro nĩ ndarĩ ndagĩka ciake ta 30 akĩnjohera mũno makĩria na nĩgetha ngorwo ngĩkĩmũnengereria Mwaro nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrigitwo nĩ tondũ maũndũ maya mothe no maitũ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku thengi mũno governor nĩ tondũ wa mahinda macio koguo tũikĩrie ro hanini tũthiĩ tũmũrĩke mathũgũrĩ ma indo itiganĩte Nonsizi akorwo akĩoerera Mwaro. Thank you.